Ruto ni athiĩte na mbere na gũkũngũĩra na makĩria na njĩra nene arĩmi othe bũrũri-inĩ akiuga atĩ nĩ manyitĩte mũthia kana nĩ menyitĩtie mũthia ũrĩ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na economy ya bũrũri wa Kenya nĩ yakorwo ĩkĩũkĩra. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo akĩruta ndũmĩrĩri yarĩ thingira-inĩ wa iregi, President William Ruto nĩ atarĩirie atĩ economy ya bũrũri wa Kenya no ĩgũcokereria harĩa yagĩrĩirwo gũkũ, akiuga atĩ njĩra ĩmwe ya ũyũ nĩ wakinyĩra na nĩ gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ maheo bataraitha na njĩra nene, na nĩkĩo thirikari yake ĩrĩkĩtie kũgũithia thogora ũyũ wa bataraitha kuma ciringi 3,500 na rĩu ĩkarũgamĩra ciringi 2,500. Mũmbi wa Munyere nĩ atinda akĩrũmanĩra na riboti ĩyo na atũharĩrĩria na njĩra ĩithiranĩte. Akiruta ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri, Mutongoria wa bũrũri William Ruto thĩinĩ wa thingira wa iregi ambĩrĩirie na kuga gũthongomana kwa economy ya bũrũri yambĩrĩirie hĩndĩ ya mũtuthũko wa kĩng'ũki gĩa corona na ũcenjia wa rĩera ũrĩa twarĩrĩirie bũrũri ndamathia-inĩ ya ng'aragu kumana na thogora wa indo cia kĩmũthingi kwambatĩra, kũgũithia maciaro ma mĩgũnda na ikuũ cia mahiũ. Very difficult for millions of Kenyans due to unemployment, low incomes and the rising cost of essential commodities. The COVID-19 pandemic worsened this situation in two directions. The measures taken to contain the spread of infections basically shut down the economy, closing up opportunities to work and earn a living, and disrupted global supply chains, causing shortages that drove the prices of basic goods beyond the reach. Na kumana na mathĩna maya sekta-inĩ ya ũrĩmi, aingĩra thĩinĩ wa thirikari akĩambĩka mĩtaratara ĩrĩa mahũthĩrire arĩ hamwe na kũgũithia thogora wa bataraitha kuma makũnia mirioni 40 mwaka wa 2018, makũnia makĩrũgamĩra mirioni 40, na kũrĩ mwaka wa 2019 makĩongerereka nginyagia makũnia mirioni 44. Na muoroto wa mũbango ũyũ nĩ kũgetha makũnia 60 harĩ mwaka. Kenya produced 39 million bags of maize. In 2018, production rose to 44 million bags of maize, but later came down to 40 in 2019, and again 40 million bags in 2021. Ongereire na kuga mwaka ũyũ thirikari nĩ ĩgũithĩtie thogora ũyũ ũrĩa nĩ kuma mũthenya wa ira wa bataraitha kuma ciringi 3,500 na nginyagia ciringi 2,500. Of fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. Arĩkĩtie na kũria arĩmi guothe bũrũri-inĩ marike kũgũra bataraitha ĩno nĩguo kuongerera magetha mao. Through their hard work and the interventions we have made through the fertilizer subsidy program and other programs, our farmers have expanded just this year an extra 200,000 acres compared to last year, including wardens. Haya, ũcio ni President William